kinene kirakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima. Ona korwo marĩ ngombo Ngai nĩarĩkirwo nĩ tha yatũmire mwana ũcio atuĩke rũrĩrĩ rũnene mũno Ngai ndaroraga ithithi hinya kana icoka kĩrĩro kĩnene kĩrakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima. Hagaya igũrũ maitho akĩona gĩthima mbere yake magĩkĩgĩa na mwĩhoko wa gũtũũra muoyo rĩngĩ ndarĩ ũyũ tũrĩ Ngai wakwa tũma kũgĩe na njũĩ tũtikarige kĩrekuo tũremwo nĩ kĩrĩro kĩnene kĩrakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima. Kirakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima. Kirakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima.